Yekai mwega mutangiri waita Wamukeri mawakona bandoyo Yure mele totinge otoniru Mwene nyaga twakura Yekai mwega mutangiri waita Wamukeri Yekai Kai wa maine maito Yekai Mwene nyaga Kai Yekai Nyumba ya Mubithai Wendani thai Urumwe thai Kiroruma nyambo Ukudira Naria dondora Kwatu diye Tira twandi Kana ni hodi Kore wako Uchikangiri Ame mutanyo Ndari mwega Noki mena Wekulida Nowe sumu Nowe Uyure modi gandi Nowe sumu Nowe Uyure modi gandi Moheria Mogedi the sheriff Indikikyo Anera loro kanine Kue kisi Kota kisono kera kiuga Kota kiwa Tanyo kitirande Unye nae Noki mega Memori mamimoni Nowe sumu Nowe Uyure modi gandi Nowe sumu Nowe Uyure modi gandi Kaka Austin Kaka Austin Manchester Orandira Tuide bawoto dia Mombasa Tukane maisa Napasiyo tuiyo kuyaga Tukitania Mewade kwa nyuni Kuzi kuhi Kanane kore Wafanye teni na rochora Nowe sumu Nowe Uyure modi gandi Nowe sumu Nowe Uyure modi gandi Nawafunza kuchunga boma Mama mena maizo Ekotiara na kotera wega Ona kikoro kwa libi hambara Ona kikoro
kendo Ugetwa maitu na niye getwa baba Ugetwa soso na niye getwa guka Ugetwa soso na niye getwa gu Alo, alo. Yedera igire Nikothie Mombasa Iketha mbere maine masube Yemana funa niye mosakiki Najindoke kiara ya githweri Najindoke kiara ya githweri Salamu alaikum. Alaikum salam. Mwambaje? Mi siambi. Nauliza wale. Oh. Mwambaje? Ulikuwa umejibu, wewe wasema nini? Mi siambi. Wafanya nini? Mi nala. Wala ama walwa? Mi nalwa na nani? Ala ama alwa? Washasema basi. Na mi silwi. Mi nala mshikaki. Ibere nodhi Diga sakarete. Ibere nodhi Diga sakarete. Ideri roko na demako Asio kuosia kwa iwatio mwaki Na watiri ane kiwa wamodebe Na watiri ane kiwa Wapote. Alo, alo. Alo, alo. Ibere nodhi Diga sakarete. Ibere nodhi Diga sakarete. Ideri roko na demako Asio kuosia kwa iwatio mwaki Na watiri ane kiwa wamodebe Na watiri ane Kiwa wapote. Tulie tudogo. 1 2 there. Kama uko na tudogo usijali, siku yako itafika sawa sawa, lakini unaweza shikilia hivi, unaangalia hizo kubwa, unaimba hivi inojetereire maundu manene kuri maya niende namo inojetereire maundu manene kuri maya niende na inojetereire matina manene kuri toto niende na Ate niĩ no njetereire mandiamba manene kũrĩ tũrĩa niĩ na kareke tondũ nĩke wĩrage kuku njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni airĩtu kũirũ gacenge na njĩra ya mwana ĩna thenya ya mũciarĩre wa kwĩhota nyonereria tuananĩire na gathoni arabĩire harĩ njĩrĩ yatwakonetie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra ĩna ithuĩ twaũraga ngita tũkũhoere mũgeni gathoni nĩngwenda ũtuĩke wakwa wa mbũri gathoni akũyarĩmba nginya gokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũrĩco nĩwatanyambĩrĩrie gĩno kĩa nyumire Nairobi wembogota nyonereria mũtambania kanĩrĩa akiuga Sami ndwaingĩre mũingĩ watu ũikaikane atanatwehwo na igũrũ tũrĩa tũceke tugaga ndatindwaraga mũgeithĩ wa thirũ nĩngwenda kahikia mwarĩ wa nyũkwa. Happy birthday Tito Titi Happy birthday Nyũmba ya mũbĩndĩ na kĩeha ũndũ mũigate njoge thũkũ na nyeti mote magatũ-inĩ emokiuga
mĩrongo ĩtandatũ nĩ nyina Kamau ithe wa Kamau na nuko cia mĩtata watanũkĩirwo nĩ nyũkwa hĩndĩ cia korona ciana ici mũtũragia Embu ũkiuga nĩ maendeleo mwana nĩarekwa menyeswe ĩna mĩtugo ya ndĩra ciao kĩndũ kana conoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi kũiyĩrĩa kũhaica mbũri nĩamũhĩrĩga kĩbata kĩa matukũ maya ithuti na rumbaca na andũ marĩa maitũ maina ina wanake matukũ maya ayorona gũtirĩ ũrĩ rũhiũ rwa njora nĩ thiboti nathikana Wajakoya no bagi Wajakoya ina wairetu matukũ maya ayorona gũtirĩ ũkomaga kwa nyina kĩrĩrĩ kĩao nĩ irabu-inĩ mũgithi-inĩ ĩwacami wewe my sister Bwana asifiwe Bwana asifiwe amen na uko na Guinness nane kwa meza osizako oh I understand atumia matukũ maya ayorona gũtirĩ ũngĩgatia ũcũrũ na inya ciatuĩkire mbarabu tathikana Kamatero VSOP ndio hiyo kwandĩka marũa twarĩre mami ndĩmũria gĩtũmi kĩa kũrugĩre ndĩmũria gĩtũmi kĩa kũhatĩre nacendeirĩkire Kamau kahora mwarimũ kahora mwarimũ nĩoka mũno slow down teacher you are tũrĩkĩra thine gwĩte mwarimũ twakinya waku ngona gĩtarĩ ndeto icio ndĩikwario nĩ athuri atatũ mathiĩ karĩme ndigane nakĩo kahora mwarimũ nĩoka mũno kahora mwarimũ nĩoka mũno gĩkahora Samido kahora Samido slow down Samido welcome to Yekegarania kĩoimae mũceneneko ndaria Jonasi neona mbemwe mũndũ ũrĩ na mũkaya kĩnanio ndarĩ na harĩa matarĩ taniĩ marorio nako kahora mwarimũ nĩoka mũno kahora mwarimũ nĩoka mũno slow down teacher twathire Nairobi nawe mwana twathire Nairobi nawe gĩtumĩte kwanyu kange mauenetie ndĩrathiĩ kwandĩkwo wĩra ndũgĩtige kũendi goti kĩmwana ndũtige kũendi goti ndũtige kũendi goti ndaigire nyũmba kĩinganĩte mũgwanja ni hapa madam atwakinya Kamũkũnji kĩmwana atwakinya Kamũkũnji hĩndĩ ndakwĩrire nĩtũhonwo nĩ mũrũ wa maitũ mena mũtumia wake ndũgĩtige kũendi goti kĩmwana ndũtige kũendi goti ndũtige kũendi goti ndaigire nyũmba kĩinganĩte mũgwanja
Embu Ikesonoka ni andũ aya nĩũĩ wega nĩwandutĩire kamejo tũgĩtige kũheni igoti mũtuse tũtige kũheni igoti tũtige kũheni igoti ndaigire nyũmba wakĩigana ithuothe tũgĩtige kũheni igoti mũtuse tũtige kũheni igoti tũtige kũheni igoti ndaigire nyũmba Mr. Mutuse. Yes, sir. Say hi to Kenyans. Hi, Kenyans. Hi, Kuzo. Tell them why are you gay? Tell them why you are gay. My fellow Kenyans, I'm not gay. Who said I'm gay? Who wants to find out? That gentleman Look over at there. that gentleman. You guy, you. No, I'm not. Who are you? I'm a lawyer. I'm So a the lawyer. opposite of being a lawyer is gay. No, you know why? I went to KMTC. Was it? So you are a nurse. A nurse No, or no. a nurse or a narcissist. Me, I'm a lawyer. I've remembered now. I've remembered. Mr. Mutuse, Yes. do you know what we call artificial insemination? That one I know. What is it? It is AI. AI. Yeah. Can you stretch your hand like this? Like this. You know, Mr. Mutuse, automatically you qualify to be a veterinary officer. Article 10 Of Jonas's Association of... Yeah. Article 10 of Jonas's... no, Mr. Association Mutuse, Club. Mr. Mutuse, Uh, now that you mentioned Jonasi, uh-huh. who amongst his wives is your favorite? The eldest one. The eldest is Essie or the other one? The one who lives in Soweto. Oh, I know. You mean you know I her? knew, by the way. You see, No, can see. by looking at the size of her buttocks, I know. Ega umana musi, oro ikana nagikena, nagata uleka, na andwali hato semani, ay, udama inosa musi, ibi baide kiamada, guru maya sama, oke kandigane. Semaniria na nyari Yonere da kamona Ona diari na itu kunyo Monosi ona gade mi dodare Ay ay Udama eno uza usi mati Yuri maide kia mwana Guru maya sama Mati pa oke kandigade Alo. Atu akwaria kiona magego Makerea makekaga Tamasa miduria uinaga Ukikandiga ande ukerira Aya udama ino misa usie Ithi maine kia mwenwa Kuruma sama Ukikandiga ande Happy birthday, Tito. Happy birthday. Ale kuku adire ide watu anak tua kona watu mire nyoni dulu.
ando akurarira sikuragia nadivitwe ona korore kuraya Nairobi kana mandera kuadire nakuka ona korore kuraya Nairobi kana mandera kuadire nakuka nimwira Matigire siena idhato na kamwe karo keke ona kauta kakaekima Opende siyukiria ili alitioneka ona kanyota kakahema Ona korore kuraya Nairobi kana mandera kuadire nakuka Ona korore kuraya Nairobi kana mandera kuadire nakuka Irugendo gata-gati kamati nakana kamwenda nakage ngongo Aria kangi woko kuria mwathani tethecia na isi toria wateithirie museweru-ini Ona korore kuraya Nairobi kana iwesi kuathire nakuka Ona korore kuraya Nairobi kana iwesi kuathire nakuka ndimwira Kania mutondore na jiguaga kuingia raisi Kutoani kumusana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako Aye mariro nesia ukehikania mutondore na jiguaga kuingia raisi Kutoani kumusana sababu ya Zainabu na Fatuma mwana Hamisi Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako Hata kama ulioa Zainabu mwana Hamisi nitawaleta watoto wako Modidi sisters, wamekuletea watoto wako. Chukua, chukua. Iro amatiga odie tondo adie Marekanire tuke obole tuanane Kere oito na eke adige naru Ano kyoto kastiga odiru ama Imatako siya wito tondo idira atene Marisia wito na sirikora atene Akoro dopalia na nietera nyindo Nekuthie Urenda kuthie Nikumangara nikwega nineonera Mugeni atari mwene ndari mutugi ingĩgũthaitha nĩguo kwĩgirĩrĩria Wendane nawe ngoro yakwĩte kwenda Imatatu cia gwitũ tondũ ithira tene Ngari cia gwitũ na cikũraga tene Na ngoro ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke nĩngũthiĩ Ika iweciriria tiawe twatigana Na ndũkenda manĩre uge ndigũke Ũre thimũ kana ũtũme marũa Andũ a gũkamũra ta ũnjondore Imatatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene Ngari cia kwanyu ciothe nacio nĩ ngũrũ Akoro ndũkwaria na niĩ
gũciara kuna irigũ ngingona no kĩo ndoimana thome kũrĩa na ndonoraga Be cool. kula tu na unone minyo Nĩnjĩraga Ngai nĩ wega nĩ ũndũ waku. Nĩngũhe mũciari tawe mami. manderire na thĩna wĩnyitĩtie mũthiori na ndũigana gũkua ngoro thirĩ waku nĩ mũnene mũno mamiĩ Nĩngĩũĩ kũrĩha ngathĩ. o Ngai angĩkana ekanaga kairĩtu nĩkageta rĩtwa rĩaku ĩ mami nĩnjũĩ gũciara kuna irigũ ngingona no kĩo ndoimana thome ĩ mami nĩnjũĩ gũciara kuna irigũ ngingona no kĩo ndoimana thome Ni ile selection. Ni ile selection. Selection. Wajaro jaro. Selection. Puro kabisa. imetuoya kuneo mayatomae kwenyororo kuguru hayukanga usia miliki na kurania juetie gigoe taribari mathie hofusaidi uwe koko ya gukua nikihuruta pano ya gukua nekerigerio githori koko ya gukua nikihuruta pano ya gukua nekerigerio biribiri Idako akitera mimwere waku wame Nakurinda mbia-inĩ cia kwĩnyitĩrĩire Nakũhemĩkengeria wetagia nyekie Nakũrugĩra njũgũ kwaiga we ũrenda nyũmũ Ngũkũ ya gũkua nĩkĩhuruta Mano ya gũkua nĩkĩringĩrio gĩthũri Ngũkũ ya gũkua nĩkĩhuruta Mano ya gũkua nĩkĩringĩrio mĩrĩrĩ Mũthuri wa mae. Grandmother. Yekaiba marehinya kwiwatendenie iwago mwemwe witari wasiwasi ndamenya natũraga kumĩte ikinya ũcio wakũhikirie nĩnjorire mũrigo ngũkũ ya gũkua nĩkĩhuruta mano ya gũkua nĩkĩringĩrio gĩthũri ngũkũ ya gũkua nĩkĩhuruta mano ya gũkua nĩkĩringĩrio ndani nĩũĩ nĩngwendete amarigoni hanini bibi ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda gĩkiure magwo nĩ gwaka ũtũre itũro hau wĩyoete kaũrĩa rĩmwe nĩ hũngũka ũragĩro kaigua mũthenya itũro hau wĩyoete kaũrĩa rĩmwe nĩ hũngũka ũragĩro kaigua mũthenya the number subscriber Is having dinner. iwe no yũrĩ mĩaka karũndoe gĩtĩra oro koja koja mwana wakwa ndĩndĩmagĩra gĩwaku rĩu nĩũkũgĩaria ndũro hau wĩyoete kaũrĩa rĩmwe nĩ hũngũka ũragĩro kaigua mũthenya ndũro hau wĩyoete kaũrĩa rĩmwe nĩ hũngũka ũragĩro kaigua mũthenya People. Unataka sauti kero? Hiyo ni mbaya. Ni mbaya. Kitungithie na thina wendanire akuwe inago wĩikaire thĩ mũkareka nyinio nĩ ahingire ngĩheagwo kandi cia thimũ oi tũro hau wĩyoete kaũrĩa rĩmwe nĩ hũngũka ũragĩro
Gituro uwe oete kauli ole mwende huko kaora gira kaima mtenya. Thibitisho lake. Chania
na maiki Igakinyirwo na maiki Ni wamo Miau kapusi wakwa Miau kanyau wakwa Miau kapusi wakwa Ni gakui Dedika topura ibu pusere awasoba Kikite dione makibi Menamburu toge komoragari Itoge komoragari Nimeona classmate wangu pale na amekunywa Hennessy 2 na hajali pia hata moja na hajali. Sasa mimi namuuliza, madam, umetoa wapi confidence? Ananiambia, miau kapusi wakwa, miau kanyau wakwa, miau kapusi wakwa. Kagia ni kapusi mwiga ni kajini mwiga ni kajini asamido. Huyo msichana tu naongelelea hakulipia kuingia ngemi. Alifika hapo kwa gate akasema yeye ni bibi ya msanii, na huyo msanii sio mimi by the way. Story ni yangu ama ni yenu? Sasa huyo msanii aliulizwa, kuna msichana ako hapo kwa gate amesema wewe yeye ni bibi yako, sawa sawa. Msanii akafikiria bibi yangu akasema ndio, kwa sababu huyo msanii atasaidika na nini? Miau kapusi wakwa, miau kanyau wakwa, miau kapusi wakwa. Kaire tu kare akega aragerio ne bodure abina abi wana ke kono dure ona teni edo itina wano diuga kometiga kono wakiuga I love you eto gore wana wati kore agoti pesa mwana ke no si tome silie umone pesa Samidwe, no si tu me visilia umone kama wow maito ukagira tene una tete ira mahatire nina kai salia dai kitakala iradira soka korora kuone daruku akamoira orithete yaka ira to mwena siga bani akanua pesa apikurue no si tu me visilia umone kama pesa atanidue no si tu me visilia umone kama jasa wasiasi Aramene furora neki ati tondu ndari pesa anado kagia arageria kumuherera akaruga na iguru toyo atemu eto ni Samido agatengera neki tondu ni aramenya Samido ni ngui pesa isiye ugoni pesa mkale osito mesiria upane
tani samido wewe na tuanyune tonini inari inywe guonete tani samido ekore ani ndarera nagaite kanya karodari wana taita karogetawe ari itioro wana taita karogetawe ari itioro ikoria wekaga riria warakara moiki waku uria mudigire nitwendani ikoria wekaga riria warakara moiki waku uria mudigire nitwendani Yokutirite kuroragire ayuta yarume itunga uruma tirnaga diroya Yokutirite kuroragire ayuta yarume itunga uruma tirnaga diroya Yoti happy birthday Mamofasa happy birthday Mamofasa Dina utunya ni kwirane kedore akuane edoirono reketene Dina utunya ni kwirane dina tale edoirono reketene Samidone oko eretora isaragi atuyo sikona modeya Kayoto samidone mouti ai kanisa gani Taki madharau Amunionangi TikTok Amujaona Reverend Samuel mahali Munaona siezi hubiri si ndio Nawaachia Mungu Nawaachia Mungu ni sawa Iregi tutirio kari na utana Tutiena na gia twana gia ma Arego gako eni hako ekatia Ikaya tekerera buwe kenda udhira ide mojama Nuteiyaga mudo utanyua afangi Igaraka na tohino karara Uyo timo maraya togitara na dari odunamu Mio wetekia leo ni leo Ide uenda wakonde utitedoya Ambele ondere anganyeki Wirero sikonero kugikatia Amundu agociarira alikweta wagicoke ndi mujama Ndutaiyaga mundu utanyuaga bangi Igaraka na njoi ino karwara Uyu ti mumaraya ndogitaga na ndari una mundu Nyumba ya mubithai Gikuyu thai Muigai wa toro gete nagira Ule mone duwe watia mahiga Masani awakaranja retiruya Awaire tuange koyo Matia isago niye de mojama Awaire tuange koyo Matia isago niye de mojama Awaire tuange koyo Niye de mojama Udo tayaga mudo Otanyo
Ndira kana joy no karora Oyo tipo maraya no gitara ndare odona mundu Halo halo. Umekula njugu? Utajua ujui. Koromo jetekeria no igalai Koromo jetekeria Choke juga chukiti amariro Ndira kana walera siana siene Asamidwa olera Taigana ria buwe di mujama Nutaiyaga muda Utajua gafaki. Igara kana magino kana Samido di Jonasi Halo. Tutaheshimiana sawa Samido ti maraya Aya Mlikuwa mmenigojea Mlikuwa mmenigojea Samido ti maraya Najua sasa mtarudia kenye nasema sawa si vile mnajua sawa Samido ti maraya As hiyo ti haifiki hapo wewe unataka microphone yenu wewe nyeno Ati Jonasi Mimi ndio Jonasi ama ni Karango? Mimi ama Karango? Unajua kwa nini nilijua ni Karango? Ni Karango anawapea nyumba. Anawapea gari kama Jonasi. Nikiangalia hiyo character naona hiyo si yangu. Na mimi sitaita Karango Jonasi, nimesema Karango anaitwa Jonathan, sawa? Anaitwa Jonathan, si Jonasi. Jonathan. Ati yes ni favorite ya huyu. Na kuna mama nimeona ako na nywele kama ya Esi, ameenda wapi? Ndio huyo pale. Wapi? Madam kule spinach. Samido ti maraya. Haya, sasa naomba kwa unyenyekevu sana. Hapa kuna kamera ina record. Na kama mnavyojua natafuta kiti cha ubunge huko kwetu, munisemee mara moja. Naomba munisemee one time, one. Munisaidie kwa campaign, sawa sawa? Ka video ka utoto menya adarwa. Inyo ndo tugotigwa mukigoria murenda, sawa sawa? Samido waangalishe kamera, nimewaomba Sawa, kwa hii kamera tafadhali. Samido ti maraya. Yani nogo hizi motigete idelia. Manugu hamwezi nisaidia. Unajua kuna kitu naambianga, sijawahi sema hii kitu mahali. Hapa ndio mara ya kwanza na nawa trust. Mimi najua hamwezi niuza, sawa? Hamwezi niuza, si ndio? Hawa ndio watu wazima wako hapa. Ladies and gentlemen. Leo nimemaliza miaka ngapi? Kama sijaiona uchi wa mwanamke na macho. Hello. Okay, Sikai. Haha, ena gynecologist. We, gaina. Ona tajiri gali we. Omuthi kwa kinya ndugamite ha tiga imatharau. Mnaona kama nilifanya lini mara ya mwisho basi? Sahi. Nikiwa nimesimama hapa. O before nikuje. Kama saa ngapi? Saa 2. Nani huyo amesema saa 3 hapo? Wewe umekosea na 1 hour. Yenyina hatoa. Wanyende tema. Wananikioli onenda kwenda na goro yako yote. Naduye memori. Tokiana nawe. Asire rasia rito na rasia nasito. Ikioli akole wadile. Saduno kuona wagoko. Aukera. Komisi niki ali
gira thombe wange ingine koro kamweke ibethikĩrĩrie ngaigua akũmĩci mũno ona hũthĩra meciria makoiga nyumĩte neno nawe no ihera Siaka, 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 siaka. Siaka, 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 siaka. Siaka, siaka, siaka. Inanengeta mũno Mbere ya maitũ ndarata. Magĩkanyana nawe rĩngĩ makanjĩra gwatũma. imanĩta kũrogwo marigwa thiaga tũtone tũkũnyitĩte guoko tũhĩte matũmũ ingĩhe koro kamweke ĩmĩthikĩrĩrie ngaigua akũmĩci mũno ona hũthĩra meciria makoiga nyumĩte neno nawe no ihera Chende, anguka nayo. Anguka nayo. Anguka, anguka, anguka nayo. Anguka, anguka. nikio mbuga wendo ũcio nĩ wendo wangu mwende nawe nĩndakanaga kona gataita gaku hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩte nawe magoeka mũno gwata ikĩruma mũthenya ũrĩa tamenyanire ingĩkora kamweke ĩmĩthikĩrĩrie ngaigua akũmĩci mũno meciria makoiga nyumĩte neno nawe no ihera toxic Happy, happy birthday, Titi. Happy birthday. ingĩgatuĩka mũbunge ĩgathondeka watho gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo tondũ ndanakanyuĩra nĩnjũĩ kangĩrita ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩma nĩ tondũ nĩndanarĩa mũmbu acori nĩndate nĩngatuĩka mũmbu Gathondeka watho wa gũtetera arĩa othe mahinyagĩrĩrio nĩ wendo. nĩ tondũ ndanagokewa Ko, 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 ko. Ngoro ciaga kũiguithania reke itithanagio nĩ wendo. kĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ aũkĩendera ingĩkũmici ndingĩaria Na nenda kũmenyerera. Happy birthday Titi. Happy birthday, Titi. Happy birthday, Titi. Happy, happy, happy birthday. kĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonaga gũkũ aũkĩendera Ingĩkomisi ndingĩaria. nenda kuma njerendo nawe no ihera Wapi kelele ya Samido? Arsenalie Arsenalie Manchester, eh? aburudia tena Manchester, eh? kama wewe ni mtu wa Arsenali na umekaanisha na mtu wa Man U mwambie mudogodho ire no tamurogi mudogodho ire no tamurogi mudogodho ire no tamurogi uthia takwendagĩra wega na nĩkĩgenyo anakĩrĩko mũndũ ciatangĩgũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩwage anya nĩ mĩthako yamu ũkamenyaga ĩyo nĩ iti ĩgekĩra rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua
kanyoni gakoithaithe arĩrĩo kwario athima mĩario kũrĩa andũ matayaone Gosami, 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 Gĩkũrũ kwendete ona mĩromo gũkorwo thĩinĩ kũiyũire mũkũ akĩbanera kĩrĩ ya kũrĩa ĩno arĩa kĩagaga kamweke kamenya ti kweno igego nĩ rĩtheka gĩkũrĩa cha kĩkuo nĩ mwako ona tano atuĩke thũ yaku ĩramũrana kanyoni gakoithaithe na rĩrĩa kwario athima mĩario kũrĩa andũ matayaone gĩthikĩ